Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Mahinda mangĩ tũracemania nawe thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ tũmenye nĩ marĩkũ marakunũka ituri itiganĩte cia bũrũri. Nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku no ũregariũra wega. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ augĩte makurutu a borithi arĩa maroyagwo mũthenya wa ira marĩ itemi-inĩ inene harĩ gũteithĩrĩria kũiga thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 o hamwe na mbĩtĩka cia AFCON. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ gĩa Reska gũkũ Nairobi, Kanja augĩte kuongererwo kwa namba ya maabitha a ũgitĩri gũgũkorwo na umithio kũrĩ bũrũri kuona ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku mĩhang'o ya woyani wa makurutu ndĩkoretwo ĩgĩtabanio ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na maabitha mahurũkĩte wĩra. New officers are coming in at a critical time when the service requires them, so that we can be able to continue supporting our activities of ensuring that our country remains safe and secure all through. So this is a team that we are looking forward actually to training, and even looking beyond that, because it is the team that we will also be able to deploy in 2027 when we have the general election and including even the AFCON. So it's a team that is coming at the right time. And also this is a team that is coming when the National Police Service is at in the middle of reforms. So they are coming in also as reformists, so that they can be able to drive the transformation agenda forward. Signed in 2004, so it has been there for over 20 years now. And the teams are here from the 14 member states. They are here to look at it so that they can be able to review, to amend, and even allow the protocol to accommodate new developments. Remember, in 2004, a lot has happened, even on the side of technology, advanced technological advancement. We are now using the AI. We have the drones, which have actually revolutionized the way we do things. So all these needs to be included in the Nairobi Protocol, so that we can say that Nairobi Protocol can really, really be there to support the member states on matters small arms and light weapons, and much more than that. So that is basically why we are here. And the member states technical teams are going to continue for the next 2 days to do exactly that. And thereafter, whatever reviews they are going to come up with, then another council meeting will be here so that they can actually be adopted. Minister wa Kigina John Mbadi nĩendekithĩtie bunge ya bũrũri ĩhĩtũkie watho wa gũkuruhania mũtugo wa makambuni na honge cia thirikari kũrengaga mbeca mĩcara-inĩ ya aruti ao a wĩra no ikaga kũitũma kũrĩ honge iria ciagĩrĩire ta rũhonge rwa NSSF, SHA, o ũndũ ũmwe na kũrĩha ngombo hamwe na ingĩ ta ihĩtia rĩbatiĩ gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna, Mbadi augĩte nĩ marĩkĩtie kũheana mendekithia mao kũrĩ mbunge ya bũrũri arĩ itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria watho ũyũ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩguo gũthaitĩra kĩgĩna kĩa aruti a wĩra. Issues have been raised. The issues have actually been raised whether that amounts to preferential treatment of certain category of creditors, even though we also had a very strong case that this is money that is only available for that class of creditors. So if you pay this and there are other creditors, looking at the balance sheet, you'll find we have some other creditors. And then you would be asked questions around why UBA, the others as well. It's only that UBA had moved to court, I mean, to invoke their rights, but there are also others who are owed money by Uchumi Supermarket as an entity. Just one. Just one. In 30 because seconds. The reason of Uchumi Supermarket is cannot be sorted here. Neither do we expect Treasury to sort the issues of Uchumi Supermarket. The only issue why the Treasury was enjoined on this property, you had charged and gave them a loan, and that was the security. And in between, there comes another lender who actually wanted to deprive Treasury of their security and take it up. So it is only backed on this security alone. We are not looking at the creditors in general. That one can be looked at somewhere else. So we are just looking at securing this security, which is actually very prime. Which actually I agree to, Chairman, because on this said property, it's only there are two people who have preferential claim over it. The UBA has a first charge, and then GOK as a second charge. However, you see, when you invoke the insolvency law, now you have to look at it in totality and move with the procedure of insolvency, but start by offsetting where there is a direct charge. So, you know, now when the government of Kenya decides to pay off, then there is another question. It's now not the question of just imagining that because they are owed money on this property, then we can just pay them off. There are processes to follow. So that is the fear. And since we feel that we are on the right trajectory, we think that this is a matter that we can resolve based on what we are doing at the moment. But my team will look at any other available option. So do I move now to... Yes, give a chance to Honorable Muriungi. Is it NGCDF? Yes. So perhaps maybe last statement. Yeah. You know, Waziri, and that really speaks to the role of Parliament and specifically the National Assembly. When this matter was raised, we were going to lose this land because National Treasury had not filed, what is it called? They joined themselves in the case. And a ruling would have been made, and then we would have been surprised. They have been left out. So I hope that we're not going to have a meeting in the near future discussing how we lost this land again. So have your team act in speed to make sure that we safeguard this particular interest. Honorable Muriungi, for record purposes, Dr. Mwiti, introduce yourself, and Honorable Sunkwe. Thank you, Chair. I'm Dr. Shadrack Mwiti, MP South Imenti, Meru County, a member of this committee. Thank you. Kambuni ya Kakuzi nĩ yathĩtwo nĩ igoti ĩrekererie ĩka 3,200 cia mũgũnda kũrĩ mathikuota arĩa maikaraga mũgũnda-inĩ ũcio no makĩingatwo, na ũũ nĩ thutha wa cira wa mĩaka 50 kũrĩka. Mathikuota aya arĩa nĩ makĩria ma 4,000 nĩ megũkorwo makĩgunĩka na mũgũnda ũcio thutha wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũrutũrũrwo mũgũnda-inĩ wao wa ũndũire nĩ nyakerũ na magĩtũngio ũnyamũ mĩhang'o-inĩ ya kũmaingata. Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ na ndũhiũ mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Thika ũrĩa athuri na atumia arĩa nĩmo mathikuota monganĩte gũkũngũĩra itua rĩa kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC ĩrĩa yathanĩte maheo mũgũnda wa ĩka 3,200 ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda-inĩ wa kambuni ya Kakuzi. Nĩ ũhotani ũkĩte thutha wa mĩaka 50 ya mĩnyamaro makĩgeria gũthaitha thirikari itiganĩte gũkinyanĩria kĩhoto kĩao thutha wa mĩnyamaro na ũnyamũ ũrĩa manatũngio nĩ arangĩri kambuni-inĩ ĩyo. Pia wameambiwa kama kuna settlement scheme ile iko hapo ndani waweze kuhakikisha wamepatiana titles kwa hizo settlement scheme. Mwisho kabisa wameamuriwa waweze kupatia county ya Murang'a eka 50 kutengeza shopping centers na masoko mengine ile hawa watu wetu watatumia wakati watakuwa wanaishi kwa hii shamba. Kiria kioneku no tucokie ngatho no ndu wakio tondu tutirari nakio twina mwihoko kungihotekeka ona ucio maratigirwo naguo no matucokerie. Ngathĩti-inĩ ya mwanya ya thirikari NLC ĩtĩkĩrĩtie ihoya rĩa IDPs ya Kituamba Kaloleni, Milimani Community na Njoki wa Mwangi ĩgĩteanĩria rĩtana rĩa Kakuzi kwaga kũrekereria mũgũnda ũcio. Baba witũ yani babu wa mama Ya mũciari wa mami na mũciari wa baba. Makorwo nĩ mũthũngũ kũrĩa marĩmĩte nĩkuo marerwo menje marima ma kahũa na hinya na kĩboko. Nginya ciana citũ ndagĩka ĩyo no iranyarirĩka. Cikithiĩ thukuru irũgamagĩrwo nĩ thigari cia Kagucue. Itikae kũgera makandamia-inĩ mao ciana citũ ciye. Mawakiri arĩa makoretwo makinyitĩrĩra mũingĩ ũyũ magoti-inĩ maugĩte ona gũtuĩka makoretwo makĩenda Kakuzi erekereria ĩka 39,000 cia mũgũnda kĩrĩa marĩkĩtie gũthukĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gĩa gwĩtĩĩrwo, makiuga mbara ya gwĩtia mũgũnda makĩria ndĩgũthiraga. Nĩ njokerie thirikari itũ ngatho tondũ tiga nĩ thirikari itũ tũtingĩhota, tondũ Kakuzi nĩ kĩndũ kĩũmũ. Rĩa kerĩ ithuĩ tũrĩ andũ aga tũtirĩ twarũa na Kakuzi mũthenya ona ũmwe, na arĩa angĩ mekaga maandamano makahoti kũhũrana, lakini sisi ithuĩ twaregire. Ni kuomba Mungu na kulilia serikali yetu. Amemba association ya Kakuzi makiuga rĩu no metĩĩre gwĩtwo Kenya na nĩmeharĩirie kwambĩrĩria ũrĩmi na waki wa nyũmba mĩgũnda-inĩ ĩrĩa mekũheo. Marege kahinda gaka tũhurũke na ithuĩ twambe tũkĩiganie na kĩu kĩnini kĩrekereirio. Kwanja ona rĩu ũkorwo nĩ twĩrĩtwo tũroke kuona macembe, ona mbura ĩno nĩ kũhana tũngĩhanda, ona marigũ, ona kĩ, ona mabati macio twakĩte harĩa mũndũ onakorwo no kũheo nĩ kũmambũra na gũka namo na tũthiĩ na mbere. Mũthenya ũrĩa tũkũigua biũ biũ survey nĩ yaingĩra, mũthenya ũcio tũgakorwo twĩ rungu rwa Ngai, turie ndu nĩ gũkena kũrĩa tũgakorwo tũkenete nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ rĩtwa sikuota nĩ rĩathira, kinya mwana witũ nĩ aimĩra gatagatĩ ga sikuota. Tũkenete tũgakena biũ atĩ kũigua atĩ kinya mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũgateo thĩka kũrĩa Lang'ata. Itua-inĩ rĩa kamĩtĩ ya NLC, thirikari ya kaunti ya Murang'a nayo nĩ ĩthukĩirwo ĩka 50 kũrĩa ĩtanyĩtwo gwakĩra mũingĩ ũyũ tabarĩra cia mwanya ta kambĩ ya icemanĩrio, kĩharo gĩa gũthakĩrwo nĩ ciana hamwe na tabarĩra ingĩ cia mũthingi. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũcokagia Ngai witũ ngatho tondũ Kakuzi ndĩrĩ yatũrutĩra thĩna. Mokaga pole ona twathiĩ gũcira twaima nja tũrĩ arata nĩ ũndũ wa thirikari tondũ nĩ tũrũgamĩrĩire, tũtirĩ twarekio nĩ thirikari itũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Mũingĩ wa matũra 20 wodi-inĩ ya Kĩnjabi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu no ndũhio na gĩkeno thutha wa gwakĩrwo wabici yao ya mbere ya cibũ itũũra-inĩ rĩu na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũmaũra mũrigo wa kuohaga thabarĩ ndaya rĩrĩa marabatara ũtungata wa thirikari. Wabici ĩyo ĩrĩa yakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF nĩ ĩhete aikari acio mwĩhoko wa gũkuhĩrĩrio nĩ thirikari, makiuga nĩ maratanya ona tabarĩra ingĩ nyingĩ cia thirikari nĩ ikũmakuhĩrĩria ta ũrĩa njaũ ya Kĩnuthia ĩratarĩria. Nĩ gĩkeno na ndũhio itũũra-inĩ rĩa Maingĩ Kĩnjabi, mũingĩ ũgĩkenerera wabici ya mbere ya cibũ mwena ũcio thutha wa mĩaka mĩingĩ ya mĩtangĩko na kũraihĩrĩrio nĩ wabici ĩyo. Wabici ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ wa Maingĩ na matũũra mangĩ 19 ma Kĩnjabi. Rĩu aikari makĩaũrwo mũrigo wa ng'endo ndaya rĩrĩa mabatara ũtungata wa thirikari. Nĩ tabarĩra aingĩ maiyũkĩtie na gĩkeno makiuga nĩ ĩriũkĩtie mwĩhoko wa gũkuhĩrĩria thirikari na ũguo marĩ na matanya ma kwamũkĩra tabarĩra ingĩ nyingĩ cia thirikari. Motungata ta maya mara tũrathiaga kũmonera kũndũ kũnene ũhoro wĩgiĩ basarĩ, rĩu tũrĩoyagĩra fomu citũ haha na maũndũ mangĩ maingĩ. Tondũ tũrathiaga kũndũ kũraihu, motungata ma assistant chief marĩa mabatiĩ gũkorwo me ma gũkũ tũrathiaga kũndũ gwĩtagwo gĩcigo, ma cibũ, motungata maingĩ tũrabataraga ta ma birth certificate, maũndũ maingĩ tũragĩra nja wa Kijabi. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ andũ akenu na twĩna ngatho mũno nĩ gũkorwo tũreheirwo motungata hakuhĩ na ithuĩ, nĩ tũnyihĩirio ngarama ya thabarĩ, tũnyihĩirio mathaa maingĩ ma gũkorwo tũgĩthiĩ na nja gwetha motungata marĩa rĩu matũkuhĩrĩirie gũkũ gwitũ. Ta ku apply ibandĩ, kũhũrĩrwo mĩhũri na nginya basarĩ rĩrĩa ũrathiĩ ndũgũthiĩ kũnene atĩ o kũrĩa kwa DC no hau hanyu nja. Koguo mũndũ wabici ya cibũ ĩ hakuhĩ ũguo tũreheirwo ũmũthĩ no gũthiĩ na cibũ ĩ hau ũkahũrĩrwo mũhũri okorwo nĩ gĩbandĩ kĩũrĩte kana nĩ ũrenda kũ apply gĩbandĩ no hau, na maũndũ mau twaigua tũkenete mũno. Twĩna igoti rĩ haha tũrareheirwo ũmũthĩ tũtithiaga Rĩmuru, Umuthi mundu agia na cira arathio haha o haha rari. Onake cibũ wa matũra macio Njoroge Mũngai ndatigĩtwo na thutha gũkũ agĩtarĩria gĩkeno gĩake rĩu akĩrĩra mũingĩ ũcio ũtungata mwega kũrũmĩrĩra kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩyo. Ona programu ĩno ya thirikari ya Nyota ĩrekagĩrwo gũkũ, ona wandĩkithia wa andũ aya akũrũ kana arĩa onje kana arĩa programu ciothe cia thirikari cikagĩrwo gũkũ obici ĩno, na koguo obici ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya bata mũno kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kijabi na matũra maya mangĩ 19 marĩa mathiũrũrũkĩire obici ĩno. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Rari Mbũrũ wa Kahangara akiuga nĩ egũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra makĩria cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wothe wa Rari. Rĩu tũtigarĩtie gũthiĩ tũgĩthondekaga cia assistant chiefs, maũndũ marĩa mangĩ marabatarania computers na printers nacio no tũkũmarehera nĩgetha services iria mwananchi egũkorwo akĩbatara ndagakorwo kũndũ egũthiĩ distance gũcicaria. Macio na maũndũ mangĩ maingĩ ũguo tũragĩthiĩ tũkĩrehaga gũkorwo tũkuhĩrĩirie thirikari nĩ kuga atĩrĩ nĩ tũrahota kũ access mbeca iria mwananchi wa Rari arutĩte A-tax nĩgetha ĩgathiĩ ĩkoywo ĩkamũhe huduma thĩinĩ wa matũra maitũ. Ngĩgũithanĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Kũngĩ nakuo aikari a matũra ma Mĩhũtĩ, Karũndũ, Macemo, Kariara na mangĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie waki wa barabara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo rami, makiuga wonjoria wa matũra macio nĩ ũkũhingũka na njĩra nene makĩria ũrĩmi wa ndũma, kahũa na marigũ. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya kilomita 46 ĩranyitithania kaunti ya Nyĩrĩ na kaunti ya Kĩrĩnyaga ũndũ ũmwe na kaunti ya Murang'a na ĩgũtanywo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3 nĩguo kũrĩka. Nĩ gĩkeno kuma kũrĩ aikari a matũra ma Mĩhũtĩ, Kariara, Maseno, Karundu na mangĩ thutha wa kuona barabara ĩrĩa hau kabere ĩratũrĩte ĩrĩ gĩtango rĩu ĩgĩkĩrwo rami. Aikari makiuga wonjoria na ũrĩmi nĩ ũkũgacĩra na njĩra nene o hamwe na kuongerereka kwa mathogora ma mĩgũnda. Rĩu twĩ barabara-inĩ nĩ tũrona kũrĩa tumĩraga njĩra-inĩ citũ cia mĩkĩra gũtirĩ kũndũ twaumĩra bara gũtirĩ kũndũ tũgacoka kũgĩa na ndoro. Tũgacoka tũkona nĩ gũgũkorwo na ũthii mwega wa na mbere nĩ tondũ nĩ tũkũiga nginya mathoko gũkũ ona tũngĩcũthĩrĩria nginya haũrĩa mbere kũrĩa atumia mambĩrĩirie kũiga kwendia meru na nigetha tugie na kindu muhuko. Nduma mũrĩmi wa makorobia nĩ ũkuongerereka na njĩra nene. Ningĩ tarĩu na mĩgũnda ĩno itũ nĩ kũrĩ na kũndũ kũmwe ĩrakoretwo ĩrĩ value ya thĩ mũno, nao rĩu nĩ gũkuongerereka ũhoro wa value ya mĩgũnda itũ na ona mabiacara nyingĩ nĩ ikuongerereka. Nĩakinyĩrĩte bara ĩno biũ tũtieciragia no kuoneke rami ona tũtiũĩ no kuoneke rami ona kana ha na rĩu nĩyoneka. Rĩu mheshimiwa witũ Kagucia wĩcirie ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa twĩ naguo gũkũ tũrĩmaga makandamia tũkarĩma makorobia o ũguo wauga nĩ ndona nĩũĩ gũtirĩ ũndũ ũtona ũrereirwo gũkũ kwanja ũretwo na ndũma we gũtirĩ ũndũ ũtoĩ. Koguo rĩ ndũma icio iria ciarĩ na kĩrĩ ũmenye kũrĩa thoko icio cingĩonekera kana kũrĩa cingĩthiĩ na marigũ na hote bona marigũ tũkũragia mũno. Barabara ĩno nĩ ya ũraihu wa kilomita 46 ĩgĩtanywo kũhũthĩra kĩgĩna kĩa bilioni 3. Mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia akiuga nĩ kwarahũra matũra maya na njĩra nene. Kuna barabara tatu ambazo zimeshikana, ni barabara hii ya kutoka Mihuti kwenda kule Rutune ukipitia Karundu, Kangurwe na Gumba, na pia tuko na barabara ya kutoka Ishamara kupitia Dhangathe kwenda Kio all the way kwenda Gakonya, na pia tuko na barabara ingine kutoka pale Maseno kwenda Mbugua kwenda mpaka Ndia. Na hizi barabara zote ni kilomita 45, 45 kilometers. Na hizi barabara ambazo tuko nazo kwa hizi 45 kilometers zinaunganisha the three counties, Nyeri County, Murang'a County na Kirinyaga. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndakorire ya guka metereire orami, ngĩrerwo a mami witũ metereire orami, na thaa ici nduĩkĩte mũndũ mũgima rami nĩ yoka nĩ ũndũ wa mheshimiwa Kagucia, tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ atũgucĩirie na nokĩo tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra twĩ ta atongoria gũkũ matũra-inĩ nĩgetha rĩrĩa twĩkĩrĩra rami na ithuĩ tũkageria kũnyitanĩrĩra na nĩgetha nginya atongoria arĩa tũgũkorwo tũgĩthurwo tũ feeder roads tũrĩa tũraumĩria andũ kũrĩa macinani kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao makiumĩria indo ciao makiumĩria iria rĩao magakorwo nĩ marahota kumĩria indo ciao na ũhũthũ, na twacokia ngatho tondũ barabara ici itũrĩte igĩte arĩmi nĩ ũndũ wa iria. Oho akiuga waki wa barabara ĩno ũrarũgamĩrĩrwo nĩ ngombo ya kuma bũrũri wa China, arĩa gatagatĩ ka barabara iria itakoretwo na mĩhĩnga ya waki. Tondu ngari citirahotaga kumiria nginya magetha maitu, tondu guku ni tukoragwo na kahua na andu aingi aria tukoragwo tutihotaga gwikuira kahua gaitu na migongo tumageria na nduthi, koguo ni turari na ihinda iritu ria gukorwo nginya ngari citu citirahota kumiria kahua gaitu na marigo maitu maria me migunda na nduma iria turimite migunda-ini itu. Ni imwe ya barabara 15 iria irakwo thiini wa bururi wa Kenya iria iramenyeka cina mbeca cia gucirikia, na koguo ni turakenera uhoro ucio makiria ni kuona ati ithuĩ ni turi na benefit ya gukorwo tugiaka barabara ici twetheire mbeca na ithire oro ihinda riri turi kuo. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Mihuti gicigo kia mbunge kia Mukurwe-ini kaunti-ini ya Nyeri, ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Kũngĩ nakuo atumia itũũra-inĩ rĩa Ndumberi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni makaĩte nĩ wongerereku wa ũnyui na wendia wa njohi cia ibango iria maugĩte nĩcio ikoretwo igĩcũngĩrĩra ikuũ nyingĩ cia athuri na atumia mwena ũcio. Kũringana na aikari acio maugĩte kĩhonia gĩa thĩna wao nĩ gũtabania ũgarũrũku wa rũhonge rwa wathani wa matũũra na makĩria maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Ndumberi makorwo magĩthengio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Mwandĩki witũ Kiambu Wambui wa Icũgũ nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Nĩ atumia kuma itũra-inĩ rĩa Ndumberi maihũirwo nĩ mathũgũta maingĩ magĩtetia wongereku wa wendia wa njohi itakinyanĩire ikĩro iria marauga ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩu. Mathũgũta ma atumia aya makĩongererwo makĩria nĩ ũrĩa anake anini na athuri manangĩtwo nĩ njohi iria ikoretwo ikĩendio mwena ũyũ na gũcũngĩrĩria ikuũ. Mwana wakwa wa kĩhinga ndetagwo Gĩcũrũ aninirwo nĩ njohi bangi mbakĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ gacoka nĩ akua. Ũtarĩ ũguo rĩ ona kũrĩa gwa Kamũnombo rĩ nĩ kũrakuire mwanake gacoka akua ũmũthĩ, rũciũ ũcio wa Kamũnombo nĩwe wakuire. Rĩu Ndumberi rĩ njohi ĩtuĩkĩte noyo maũndũ-inĩ mothe, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ ndĩ na kahĩ kamwe na nĩko ndigĩtie na nĩko kagongoni, magĩthira rĩ tũgwĩka atĩa? Twĩna ruo rũnene mũno, ciana ici iranyua barabara ĩno nĩ mũrona nĩ barabara ĩna ngari nyingĩ, mũndũ ndaramenya aragerera bara gatagatĩ kana aragera ũkaigua mwana nĩ akua. Nĩ tũthikanire mũno, nĩ tũhomire mũno na athuri arĩa twĩnao mana mana mathiĩ karĩa rĩingĩ haha nĩ wena kana kamwe magagĩciara nyina na ithe rĩ marĩhe thirĩ. Atumia aya makiuga rũciaro rwao rũkirie kũhuka kuona anake mwena ũyũ nĩ maregete kũhikania na arĩa marĩ na bamĩrĩ ciao nĩ macitiganĩirie. Nĩ ateire mũka arĩ ũguo no kũnyua aranyua, tiramenya kana ĩretwo gathuri ngui kana nĩ ngui gathuri, tũraigua gathuri ngui magĩata gũkũ mathiĩ kũnyua. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, njokere o rĩngĩ ndĩna kahĩ kamwe na gatindaga njohi-inĩ, ũrĩa wa kĩhinga akuire nĩ njohi, magĩthirana nĩ wagongoni rĩ airĩtu aitũ matigwo ona marĩkĩendagio nũ. Natharĩ ici igũtwarĩrwa, arimũ maratwarĩrwa tondũ gũtirĩ njiaro, ciana nĩ thiru, athuri aitũ nĩ manyuĩte njohi na wamũringaringa ndarĩ ũndũ ahotaga. Atumia aitũ na arĩ matige maithori tondũ ona ciana citũ nĩ iregire gũciarana na nĩkĩo ũrona airĩtu marathiĩ kwĩyendia magathiĩ gũthiĩ na athuri akũrũ tondũ rĩrĩ anake aitũ makĩremirwo nĩ wĩra, makĩremirwo nĩ kwĩhũra tondũ wa rĩrĩ mũndũ agĩũka oka akoma agakoma ũkamũkĩria rũcinĩ nĩ rĩrĩ andũ aciari ciana citũ kana airĩtu aitũ mategũthiĩ gwetha arĩa mena kĩrĩa mena megutha. Ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte ciĩko cia ũkuo ũgitĩri nĩ ciongerekete na gĩkĩro kĩnene itũra-inĩ rĩao. Rĩu ihoya rĩao nĩ ũnyitanĩri wa atongoria athure mwena ũyũ, ũtongoria wa thirikari cia matũũra hamwe na rũhonge rwa ũgitĩri kũigĩrĩrĩka makĩria harĩ kũhukia njohi njũragani itũra-inĩ rĩrĩ. Ona mũndũ anyitwo rĩ tũtimenyaga acokagio nĩkĩ, acokaga ndagĩka. Ũguo nĩguo tũroiga, tũroiga njohi ĩthire. Njohi ĩno ĩrathondekerwo gũkũ Ndumberi na nĩ tũĩ kũrĩa ĩrathondekerwo na anene nĩ moĩ kũrĩa ĩrathondekerwo, thigari citũ nĩ ciũĩ kũrĩa ĩrathondekerwo, matiaragia wĩra wao nĩ hongo. No mũndũ wakua tũkerwo atĩrĩrĩ wandiroba ndĩonekaga twĩkĩre maguta, no rĩrĩa maroka kuoya ihaki tũmonaga ũtukũ na mũthenya na tũtiragwo magĩũka gwĩkĩra makĩoya matietagĩrĩra kana maguta nĩ mekĩragwo. Tũrĩ arakaru na nĩkĩo tugire nĩ tũkumĩra. Kĩmani tũkũrora kũ, mũndũ ariumaga Mũrang'a akoima Naikuru agoka kũiga kĩrabu Ndumberi atũninĩre ciana, nĩ mathiĩ nĩ mathiĩ. Kwĩna macibũ kwĩna mahendimeni koguo nĩ makomete wĩra-inĩ wao. Rĩu rĩ tũngĩtua kuga no tuge kĩrĩa mathiraga nakĩo nĩ mbeca na gũthiĩ kũnyita mũratina na mũratina nĩ njohi ya Gĩkũyũ. Tũngĩenda mũno mũno kĩrĩa megwĩka matige wĩra gũkoma wĩra-inĩ wao, marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire tondũ ciana nĩ igũninwo nĩ gathuri ngui. Nĩ kaingĩ mũno gũkũ njohi nĩ nyingĩ. Nĩ magĩrĩire marute wĩra wao matige toro. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Mateta macio ma gathuri ngui to Ndumberi marĩ makwamĩte gĩturi gĩothe kana ituri ciothe cia Mount Kenya nĩ ũhoro kũbatara kũrorwo na njĩra ya naihenya nĩguo gathuri gaka gatanagĩtua andũ othe ngui. Twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria. Kameme TV. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live.